Wabici-inĩ ya gavana wa Kajiado, bamĩrĩ cia Shinka Sayonki na Moses Nkosira arĩa makoretwo na ngucanio ya mũgũnda maramũkĩra taitũ ciao thutha wa ngucanio ya gũtuithanio nja ya igoti kũhĩtũkĩra njira ya mĩario. Tulikuwa tuna title deed yenye tulikuwa naye na ikuwa yetu juu hatupo kwa ground, na wenzetu walikuwa kwa ground na hawana title deed. Wakati kesi hii ililetwa kwa waziri, ilirudishwa pale ground. Wanachifu wakaitwa pamoja na wazee wa komiti wale, pamoja na wale wazee wa kijiji, pamoja na areas, watu wote wa area, na Mungu alitusaidia kwa sababu tulitatua bila vita vyovyote na hatujakuwa na uzozo wote na familia hizi mbili. Bamĩrĩ ici cierĩ igĩkĩra ũira ũrĩa njĩra ĩno ya mĩario ĩmahũthĩirie maũndũ na mũthia othe makagĩa na kũiganĩra thutha wa gũkorwo makĩgucania kwa ihinda rĩa mĩaka 31. Tumepita njia tu mbadala, Mungu ametusaidia, tumetatua kama boma tu, kama familia wote pamoja, tumesikizana. Ni mzuri juu hata gharama yenyewe ilikuwa imetupunguzia, juu hata mambo ya kotini hatujui vile tutaenda kotini. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Joel Ngugi ũrĩa wĩkinyĩtie gwĩkĩra ũira augĩte mahũgũkĩire njĩra ĩno ya mĩario thutha wa kũgundũra atĩ macira marĩa maingĩ makomete magoti-inĩ na kũrehe mũtindĩkano nĩ maũndũ mangĩtuithanio na ũhũthũ. Imekuwa inatumika kwa kusikiliza kesi za mashamba, tunataka kupanua ili izidi kusikiliza kesi hata zingine, kesi ambazo ni za migogoro pale nyumbani, kwa mfano kesi zingine hata ni za wizi mdogo pale nyumbani. Kesi kama hizo sasa zitaweza kusikilizwa pia kwa mfumo huu, kwa sababu tumeona ni mfumo ambao unafaa na ndio wa halali na ndio unasikiza kesi kwa haraka. Kauntĩ ya Kajiado nĩ kũmwe gwa kũrĩa macira kĩheri ma mĩgũnda makirĩte magoti-inĩ metereire gũtuithanio, na ũiguano ũyũ nĩ kĩonereria kĩa atĩ andũ mangĩiyũkia mĩario mũrigo wa macira nĩ ũkũhũtha. And we have witnessed backlog of cases in court coming down because people understand the way their traditions solve problems. It is cheaper, it is more accessible, it is nearer to mwananchi, and so I encourage that we adopt this system. Njira ĩno ya gũtuithania macira ĩgiritanagia maabitha a wathani wa matũra o hamwe na mũingĩ kũrĩa magĩaga na gĩikaro na arĩa maragucania na kwarĩrĩria maũndũ na kinyi kuma o kĩhumo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto na kũnina ngarari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mũingi.